nyamaragia aruti a wĩra. Makĩaria thutha wa mũcemanio wa ũrĩa tabanirio kĩharo-inĩ kĩa Orkarau na nja ya wabici cia gavana Kĩarie Badirisha, maabitha acio marateta makiuga kũrĩ na amwe ao mahetwo marũa ma kũmarenga mĩcara makiuga gũtiagĩrĩire. Thĩna ũmwe mũnene mũno kũrĩ workers aitũ. Workers aitũ nĩ mahetwo marũa, na marũa macio nĩ tũramenya marũa macio nĩ irigo, na nĩguo tũenda kũria county secretary witũ withdraw marũa macio unconditionally. Aruti amwe aitũ a wĩra nĩ mahetwo marũa matagĩrĩire makũre marenga mbeca mĩcara-inĩ ĩrĩa already itaxĩtwo ĩgakinyio mũico, na ũcio ti ũndũ wĩtĩkĩrĩkĩte, na nĩ tũĩ ona gavana ndaroĩ ũguo. Nĩkĩo gĩatũma tũmũrehere petition ĩno amethikĩrĩrie na a review maũndũ macio unconditionally. Marũa marĩa maheanĩtwo ma kũexplain thĩinĩ wa aruti a wĩra arĩa macereirwo nĩ kũmera kaũndũ kahũthũ, tondũ kĩrĩa Januari yothe arĩa angĩ magĩũka wĩra kuma thaa igĩrĩ kinya thaa ikũmi na ĩmwe, we ũrutaga mathaa merĩ kana mathaa manarĩ, mathaa maya mangĩ motherĩ, mbia ciao rĩ iria wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrĩhwo rĩ nĩ ici. Twakĩũria mũndũ atĩrĩrĩ, tondũ ici ndũrutĩire wĩra rĩ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo kana ndwagĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo? Na kĩu nĩkĩo kĩrĩa tũmorĩtie. Morĩtie gavana Kĩarie Badirisha gũthikĩrĩria mateta mao, ona gũtuĩka mwandĩki wa thirikari ĩyo Kanja Mũcina augĩte no nginyagia mawatho marĩa aruti a wĩra mekĩrĩirwo mamathingatithie nginyagia gaturumo ka mũico. Akĩaria na andĩki a mohoro wabici-inĩ ciake, Kanja augĩte ona gũtuĩka gũtirĩ mũndũ ũtigithĩtio wĩra, arĩa morotetwo nĩ kũgonderera wĩra-inĩ wao no nginyagia maheane gĩtũmi kĩiganu. Twĩna petition ĩrĩa twarehera gavana witũ, na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa peaceful demonstration wa kũrehe petition. Kauntĩ tũramĩnyitĩrĩra nĩgetha ĩthiĩ mbere, na no gĩcũrĩ kĩmwe tũrarũnga. Aruti a wĩra tũcoke wabici tũrute. Gũtirĩ letting up atĩ ũhoro ũcio nĩ tũgũtiganĩra naguo. Tũgũtiga kwanyoroka nĩgetha Wanjikũ arutĩrwo wĩra. Kahinda-inĩ rĩo kau, onjoria matiganĩte marũrũnganĩte nginyagia wabici-inĩ icio cia gavana magĩtetia kuongererwo gwa thogora wa marũa ma wonjoria na license marĩa maugĩte ũrĩ igũrũ makĩria. Tũthĩ tũkĩte gũkũ nĩ tondũ nĩ tũraigua tũhinyĩrĩkĩte mũno, tũtahũria biacara. Kana atahũria biacara? Nĩ tũhinyĩrĩkĩte mũno tondũ nĩ tũrakorire tuongereirwo license na ĩkongererwo na mbia nyingĩ mũno. Mũndũ ũrĩa ũrarĩhaga 6,600 ũmũthĩ ũyũ aracanjwo 11,100. Which is almost 100%. Biacara kana ikonomi ya Kenya rĩu nĩ thũku, na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũguo. Maugĩte matiakuruhanirio mendekithia macio magĩkinyanĩrio, rĩu makĩenda thirikari ya kaunti ya Nyandarũa gũthugunda ũrĩa thogora ũcio wa license ũngĩgũithio nĩguo mahote gũtwarithia biacara ciao na mbere. Ngiribota Inoro TV kuma taũni ya Orokarao, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarũa, njĩtagwo Peter Mwangi.